mani na this week with inabere nigo kwaje kugena repercussions the repercussions si modulo oku affecto ni repercussions yo pio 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 na jirane ne ni modulo wetori giji. Karibu sana mweroli na mudhikiria baba amase show kuria kuthira turira gukuhe na kuraya tukwenda kuoya kamweke aka ukunyitogeni na ni wega ni tondu wa inyu na inyu muikaraga thi mugatuthikiria ngai aro murathima na amweke gatigu atithwe tuwe muno no ni kamweke mutuheaga mwae tuthikiriria na we wi hau na ndure wa subscribe ku kwa Bamase TV itige ku subscribe tondu guku no kutwaragia horo wa ma tukari horo ma ndu maria mareke kan tukurehagira ifidi nyingi tukakurehera ritho ria waji ku tukakurehera ndu tucararuku tukarehe interviews tukagucheria kundu kuingi kuingi na nikio tukite muthenya wa muthenya tondu wa kaundu gekikite thini wa bururi uito wa Kenya thiku ithiete ciganona nituronire president wa bururi uito wa Kenya agicagura nomini kadha aracho karaika kani ngira chagura ari angi na twa marora muno ri gwaituika ni andu a opposition kana ni andu mararutirwo kuma opposition na muthenya wa muthenya kio jukite gikaro giki kia apostle dura waru ingi niguo turunge tatumenye niki kirathie na mbere onae hau tugicoka kurikia ri tutigire maoni maku ndugata yes sir muthenya rogocho amen yes nidoka noka eh kwa karaduba eh ndauka juke riri o hari acomoke ndauka riri okuo na koro higo guku igire riri eh itago gerima kana ihu eh gerima tukurio haha atukurio haha ithwe o kahoro ogu tukinywa riri gatubia gatubia itago kafiaru riku yenate ni ndithayo mm na tukiriga inyo gatene tuika hage tuthi kutigana tutakoraneria eh no ni twakemenya ni mihango ya hapa na pale eh na tukakiraga nginyo thamaki muthamaki wa thayo muthamaki wa thayo yes Kwa waseka. Mwadha maki wadha. Niki wadha. Nangani ya giyete ya dendo. Alumbulete ya dendo. Mwadha maki wadha yori. Aha. Ya giyete ya dendo. Mono, mono, mono. Ndiye no kumariria. Aha. Ndiyo na agemo. Kora mwajigwa. Kora mweka. Kora mwadhiye. Kora mw... Kegwere. Kedu kemwe. Yes. Dawdi ginya Samueli. Damowe. Damoe Damoe Mhm athie kuo ri ona baba wao Damoe Mhm aigira nyumba ri aitirie ciana ciake eh sikeje athie agethi go itirie akira wewe wewe tio sio yene ma yoge Mhm agethi wewe tio sio koronio ye ri ndangegire na struggle ona ngegire eheria mwanake ure wakuita go Daudi ri niwe ndirenda ni ma Damoe ginya baba wao doi doi the doi atoraga na muthamaki nyumba you right riu niguo agi hwe nonge eh hwe kangikeru kagegethi tathio kare eh haria kure hu ngeya kimya no cio wega ndita muthamaki ni kuguorio agura negerio kuri andu yes muthenya wa kinya ndita muthenya wake wa wira wa kinya no hari kindu kimwe ngai ekaga yes ni aharagiria andu uthamaki aha ndita atmosphere ya uthamaki ni thondekagwo ni gukugena uthamaki ni gukugena change of god yeah ni gukugya riu kiri andu magiradiriria riu ni uthamaki ti muthamaki yes eh andu magiradiriria tabu twaragiriria horo wa Jesu guka ndu twirio agokata ki tamoisi tamoisi kira twikaga niki tuharagiriria uthamaki yes yeah tudia kanitha ni undu wa thamaki tuhujagia ni undu wa thamaki is preparation for the kingdom yes. Not for the king yeah you are the right. King is a secret of God ugo tukero ni mudu ati te muthamaki ucio ni wa girini ni wa yero nitumuitereria maguta ni mweku ati akauma na guko akauma ngakienda kiriko abatedere kirima kiriko gutire nobody knows no gerio ruto no wathane ai otire nyo gerio huru no wathane nyo gerio moi no wathane ai nyo gerio kifake no wathane acha all of them they were out of brackets ya wathane igu ya matifani toye matifani wa wathane fiu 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 let the people decide wega ngai age decide yeah
Uhuru mauga not yet another Kikuyu. Yes. Gayaki got another Kikuyu. Wanyita. Uhuru na Raila makenyita na makiuga Ruto ni muishi. Dage kalira gitegeke. Raila noe muthuri uri ungihota kuhitwarithia bururi uri kwagereire. Wega. Gayaki uga ne Ruto gwathana na muishi. Ee na muishi. Wanyita. So in a black in a nutshell deda kugatirire. Yes. Nie dikomera koromwa uga. Nie gukwenda ku command. Yes. Na juri atirire. Ndeto icio cia kuga muthamaki ahia na muthamaki arathiĩ rĩ cikinye ciekwĩrwo full stop andũ mambe mamathe ũthamaki matigane na muthamaki mambe mathe muthamaki mburaria ũhoro wa muthamaki wa thayũ iwe mwenyewe wĩna thayũ have you prepared for that plate of peace have you prepared for that place yani ũthamaki wa thayũ rĩ the prince of peace nĩwe Jesu Goka kwa Jesu ri uratuika no nginya the othe koro iguithanitie nanyita nigetha adwa 144,000 mathe hamwe nake yes riu weri na aria ngiri nitukinyite position iyo ya gukoro yeah ni twi ready ground ye sawa nigetha muthamaki oke ground ye sawa Dodekai ground. Dodekai yoda maki. Tigai wakanu, tigai yomaramari, tigai koya, tigai kora gana, tigai LGBTQ, tigai WSBiani, tigai maudume amode marekuo. Yes. Nigeda gai again a position yagoka utekova. Yeah. Leure. Na positions si yago utekova le gai no ashiharagiria with the processes. Na maudume ameke kaga Biblia yugaga thini ati maudu mothe mekikaga kwa wega kwa wega ya ni undwa ha adu aria moe ngai ni undwa adu aria metiketie ngai metiketie ngai shua ti undwa adu othe eh ti undwa adu othe ni undu wa aria metiketie uhoro wa ngai you're right riu wetekie gwito kwa ngai ni kwamba kumenya mutugo wa ngai na kumenya mutugo wa ngai ni kumenya uthamaki wa ngai uthamaki wa ngai uretha adu a Kenya maikare ati Uthamaki wa Ngai urenda andũ a Kenya mathiĩ atĩa? Mathiĩ atĩa, ya. Na Ngai atwarithagia ũndũ na marũngo. Ndatwarithagia na ũrĩa inyuĩ mũĩ. Atwarithagia na marũngo. Na ndarehaga kĩũndũ oro kĩmwe oro ũmwe gĩgoka gĩthambĩtie. Athambagia hanini, agacenjia tactic, agathambia hau hangĩ, agacenjia tactic, agathiĩ ũguo. Mũthamaki wa David, David atuĩkire mũthamaki Juda aciarwo. Wanyita? The Jude David atwikire muthamaki Jacob aciarwo Jacob David atwikire muthamaki Isaac aciarwo David atwikire muthamaki Abraham amuro Unanyita? It's a process a long term kuma Juda nginya muthamaki Daudi ri ni 1500 years kuma Juda goka nginya David nigetha atuike muthamaki e kuma Juda gucoka na thutha nginya kwi Abraham to ni turakena Juda ni mwana wa Jakobo Jakobo ni mwana wa Isaac Isaac ni mwana wa Abraham wanyita ici ni generation inya generation imwe thiku macio ri irathiaga nginya miaka magana meri riu tukimultiply haha wona ni miaka magana maigana So the generation in times 2 times 4 those are 800 years exactly tukiongelea hizi ya kuma Juda ginya David 10 1500 plus 800 when in 2000 plus years na hatwa gabaga bana na jezi ya ubira barabara andu othe waje kwamba mbona bakia hiana kore maruga ni wa green ni wa blue ni agoka ni akahiana whatever the matter yes muthamaki ni alikuo na gainuo uwe process hiyo ya muthamaki ahiana atia kwanja wira ha kana ajirie wira ha na kana arenderwo atia iyo ni pati ya ngai pati to ni kuhaririria the process of god sure pati to ni kuhaririria ngai arenda atia
tuikare atia tuthi atia but that not withstanding nie kiregeda kwira andu to todo utire mudiru utatuikete munafi he tulathire ngukuhethiria maundu macio niki gitumite o mundu atuike munafi niki gitumite ati thaici mundu utire mundu tararatha wanyita wabere umenye theini wa rurire rwa gikuyu ri ni kwari na indo ithatu ni kwari na githito ni kwari na mbugu na ni kwari ki na miano na miano yes na ni kwari na githi aha wanyita indo ici ciothe ni citumikaga theini wa thamaki na ni kuri mahinda iguru rihingukaga na indo ici ciothe rĩ iguru rĩngĩhingũka nĩ irutaga wĩra ahunjia tarĩu arĩa makoragwo Kenya gĩcunjĩ kĩa 99.9% mahũthagĩra nĩ andũ aithitũ na mbũgũ ahunjia mũrĩaga nonyita nĩ andũ aithitũ na mbũgũ arathi othe onaga makĩratha gũkũ na angĩ makĩaria makĩheana ũhoro acio nĩo twĩtaga araguri atĩ nĩ ndĩrona kwanyu nĩ ndĩrona naona na nĩ ndĩrona no ũcio waragia ugaga kwanyu no ũcio wĩkaga ũcio nĩguo twĩtaga ũraguri mwanyita rĩu problem na agenda haha nĩ kĩ igũrũ rĩa nahingũka rĩ indo ici ciothe nĩ irutaga wĩra tondũ kĩndũ kĩa mbere kwĩ heavens ithatũ heavens ĩno ĩ haha igũrũ rĩ ya mbere rĩ nĩ ya gĩkuo nĩ araika gĩkuo ya kerĩ rĩ nĩyo ĩkoragwo na arogi na aragũri na diviners othe me the second heaven the third heaven ni ko ngai ari ngai agiathana kuma third heaven ri gutiri undu araguri matamenyaga na gutiri undu ago matamenyaga tondu iguru ngai ni kuri kindu gitoko the principle of the kingdom the principle of the kingdom ri it is the authority of God towards mankind ndithiaga ati kumu kristiano ithia kwi mundu wanyita the principle is about human beings yes kana ikidu to human being God's nature ati ona mite bura jeho rugari riwa jata mweri ciothe ciothe ri cikuruka icio nicio citago principle ikana bura yura kwa morogi ne kaura kwa ke tondu icio itiratwarana na kihonokio yatana principle ya ngai ri ne his authority towards anything he created more than my existaga ere morogi moishi moragani auragiro ne bura the same ahuhagia the same riera ariaga the same urio riaga amiaga urio miaga icio nicio twitaga principle cia ngai na principle cia itire mo kristiano itire mo hede itire mo ke as long as taru otonga ne principle ti tikihonoko otonga kugia indo ni principle ya ngai wanyita tondu mundu ugwitwo Isaac ari muho ari na indo nyingi muno ari muhonoku acha Jacob ari na indo nyingi muno ari muhonoku acha kwaja aya mutunya ni muru Abraham ari na indo nyingi muno ari muhonoku acha ithe wa Abraham ari na indo kwaja icio ni mundu aithitu wanyita uhede we na indo ni muhonoku Chinese mwe na indo ni muhonoku piyo kwaja acha riu the issue yokaga atiriri principle ya gucaria indo ni gwika principle cia ngai gwika mutugo wa ngai uria witwaranaga na uria indo cingiuka moko-ini maku gwika gwika magongona maria magiriire maria matumaga indo ciuke nanyita kuruta taithi ndirutagwo ni mukristiano tu taithi ni universal kuria ona aria mathi maina magirira ngoma ni marutaga taithi sacrifices is a principle ti cia mukristiano
uhede ni urutaga sacrifices mudogo to mushine ne urutaga nironi magiaga gukobara fara ni marutaga magongona pio arogi ni marutaga magongona muduo the urutaga igongona ni uduwodo igongona riu ni ri muhingagiria ya taru ungithie tuge for example we nie thie kwa Harrison Nganga galu tero igongona kwa Harrison Nganga the bishop the archbishop dute shiringi ngiri ĩmwe nawe uthi kwa morogi mundu mugo urute ngiri ikumi igongona riaku nio rikuruta wira tondu rina uritu kana ngarama ni rina ngarama no nyita icio nicio principles cia Ngai icio ni wanoki angatukiura nagirwo tondu wetiketie muhonokia tiketie atiri athioma ni a connect iguru iguru riri passcode yayo need a record everything with God recorded nikiro na ginya na beno ya 144,000 is a coded number wanyita yakuo tiatire mauga ati acio nio makahonoka acio nio magathie ati andu ngirigana rimu orage andu billion mugwaja together save kiria yes but you do get your target kai na bado eto gaiye but the whole thing is each number in 144,000 it is coded yeah and nego gota dia before to the kati so the whole thing rauga tiriri kila kitu kedo gyo the weka ka theini wa theno kina code na you unlock the code for you to get the favors of what you want okay wa kone kuhuhia urahuhia ni hari code ya kuhuhia Wanyita? Todo mahuri no mahiga ne thaici no remo ni kuhuria. Wone tugikugurira oxygen ciri milioni 10. But oxygen ni urami gucia? Yeah, yeah. The same thing. Kugia na indo na kugia na utonga. It is a code. No ginyo hutie ga code kauga switch kau ko utonga. Nigetha iguru ri hinguke iguru ri utonga ri hinguke ri kunengere indo wanyita the same as uthamaki hari code yo uthamaki nikio igwa kwe family cio uthamaki tondu nio mahinyire button yake yo uthamaki no uthamaki ni utunyanagwo wanyita tondu igimenya code yo uthamaki ni kuhota gutunyana uthamaki ucio na uthamake tauruto ni gutunyana tunyanire uthamaki nonyita raira ri ne miroko no doye kutunyana nonyita ruto ri dali timuthamaki no ni atunyanire code agithamaka mudu gutu uhuru ri ni ari na code tondu ithe no wari muthamaki iya riu kiria button iria ahinyire ni aithe nikionire uhuru aingira power ini no gukura kurire Nonyita? Na uhuru aigirage power ini ajirie ku behave ta kamuthuri gakuru. Na uhuru aigira power ini tondu ehitire na Bible ya ithe. Athanire no thamaki wa ithe. Okay. Na niguo ajirie gwita ruto huyu kijana. Tumupa akae kae kidogo tupatie wazee. Tondu kireke aigira thini wa uhuru ne code ya mundu mukuru. Ndikanira muno. Ne code ya mundu mukuru. ajirie kuona uruto kare kahe tondu aigirire straight engineer ithe woni go code yo ya muigiririe wanyita yes uruto ri ni a record ya rito riria etitu samui ni we wari muthamaki wa nandi ya na ni gukwira haria nandi ciokeire ni we wari na code ya nandi yani ni are karurira kana thi tau go example yakwa ni jita go ndura waru inge waru guka ri eta go waru inge uri wanjiririe mau ni ndiga code ka ya karia ya ingi hinya daka hinya wega ri he hundu jikaga gaka hinye kai ukona kiundu kire ndarurumia ri tigi yakwa ya tiwe tinie no nyita tondu ni ga code ka ri ndirahutia gakaruta wira ugo mudu ginoke na niho igwa kuiyo kwa jata yes mudu ginoke na amenye passcode ya gwito na mihinye
urani ndio gutorana nanie mm-hmm. kana kujiga hakuhe mm-hmm. wave hiyo ikija kuruta wira tondu ni waves ni wave mm-hmm. length si rutaga wira mm-hmm. then water maki kana then water kana ki mm-hmm. ni wave length si rutaga wira mm-hmm. then wakoro wega takatine ka wave length si sio sio there mm-hmm. uga ni utapaga yeah. na no tap no tap permanently ni mm-hmm. rutori mm-hmm. ni go tap atapire Mm-hmm. Todo wavelength sia thiruruka ri mm-hmm. ruto na mudu gwitora ira ri mm-hmm. eri ri mm-hmm. ruto no wakuhagereria mhm todo wa mudu gwito samui yes ore katereria ngaruri kuti wavelength ni sia pikara uthamaki mhm no nyita mono raira sia ke sia thiruruka ri gutire ye gutire ona todo ni ri blockage ya kirumi mhm uh-huh. nire blockage ya mu mamu gikuyu mm-hmm. na nire blockage ya kirumi ningiriria mau mau maru aga bara ri nigetha mathie mutitu ri ni mathire na kindu gitagwo ivito okay maigirire mutitu na ivito mm-hmm. maru ire na muthungu na ivito mm-hmm. kuligana ogo uria wari kuo ogo yo no ama directire nigetha mahote kuwini bara ya bururi ri mm-hmm. ni maingejire other tribes mhm makenyitana na mudu gwito mubaru magithie makengeji baruhia mhm makengeji nade mhm makengeji somali mhm makengeji kedu gwito baruhia somali makengeji udatarage kuyo na ebu na meru mhm maengejire kedu tribe somalia makengeji baruhia makengeji kalejini makengeji turukana mhm mwanita yes ma engeji ri ni magire cikaro mhm ithatu mhm na ndurire ici mhm nigetha mahote kurwa bara mhm in the process ya engagement ri mhm mau mau uria wa mathire kuria mathire kwago ri mhm kwithaithitu ri mhm mathire kwa ithiramu Mhm. Ni komonire githito. Mhm. Kire strong. Okay. Na githito kiu yokire na thuru musumari. Mhm. Nikio orona musumari ni ageretie gutuikarira. Mhm. Todo githito kiria kiraturite kana giturite giathite Kenya. Mhm. Ni githito kia musumari. Mhm. Na nikionaga sumari kuma tene. Ni makorogo mariroyo. Mhm. Na ni makoro makirwa na mugikuyu. Mhm. wagara masaka mm-hmm. ni Kenyatta wali in power mm-hmm. shifter maudu macio mm-hmm. mothe mm-hmm. na ogerora off late most mari todo githito kiao nikyo kirarutaga wira mhm wanyita mm-hmm. nikyo kirendaga kuoya maudu mothe biashara mm-hmm. uthamaki mm-hmm. ido ciothe mm-hmm. todo hari ivito mm-hmm. icio ciagirwo ni gikuyu mm-hmm. kuma kuri ndurire iri ingi nigetha mahote kurwa bara mm. ya kurwa na muthungu mhm adore kuri kuri mutwa ire githitu no ni machokire make withdraw tutia twaranire nao mm. ni kalijini mhm meaning ni modire na makiura na githitu mhm na nikionaga matuthigithaga okay aha ndo agathitu so riria dugata cia ngai cia muriru mhm kure dugata cia muriru cithiururuke mhm simunye ivito cio cia handiro ni mau mau mhm nigetha marike kubuthiruruka ivito icio simunyo na nigona tuthire Murang'a mhm twathire kundu gwitothika mhm twathire kuria kungi mhm purpose ya guri yari ya kumunya ivito icio mm-hmm. nigetha mau mau machokerio wathani okay todo wathani ni wakuirwo ni kuri ithito ciciaumite mhm todo ungithi kwa mundu mugo mm-hmm. akunengere githito ure mhm maisha makumego control ni githito kiu yes todo ni waka kikongona mhm kikongona gikutura ki mm-hmm. kirivobaga around yeah. so kira get transpire theini wa ithito ici ri mm-hmm. ithito iria twagirite kuma na njari ni cia chokire gutuka cia gutuikarira tondu acigeri maciatirutire mhm cia jiria guturia
Okay. Nikio mwana wa Mugikuyu. Atuikake duhatari. Nikio mwana wa Mugikuyu ahuthirwo. Nikio mwana wa Mugikuyu aingira mitugo-ini ya LGBTQ. Nikio mucumari oka oya biashara citu na migunda itu. Nikio munandi oka twatha. Na tuhura. Nikio mundu gwitwo Mugiriama na kuria matitwitikagira. Nikio ukona tribe ciothe ni ciukagirira ruriri ruru. Tondu tuhari thitu ciao tukorogwo nacio. Okay. Wanita, matashokeri hii dito joshiao, of which, udosho nore ya kekile. Nani hori udeda kukutola, mudhamaki wa dhayo hali wakagela. Iguro, idito joshio dhe neira ashokirio, ginya, kwa nita sumari, nejokie. Wako nturukana, nejokie. Kwa nade, nejokie. Kila kitu, nikironi ya luto, ageri ya weka magogona maake, ni malare mide. Nikironi ya jensi, okiri ya nerokiri na hinya. Todo, kiria, the spiritual realm ne higoku. Okay. Nanyita? Idhito itiratha na rege. Na kumanya na leo niyo kuona disintegration ya mudogo weto mwesumari dhini wa mwadha nire wa Kenya. Todoke dhito kiao ne mara kira asho kirio. Okay. Nanyita? Kira mara atumagira kutu wadha na kio. Nage dhito kiao kira aliki ya majini. Maigwa? Na kure kugita guo. Ulandi maini ya shira beto, Kenya, sikabiro mwoge kuyo, ni iradhi dhile. Na iradhi dhile na liruwa igwile wane kwa gira gedhi gidhia. Na gedhi gidhia kila hali dhile kuka kwa mudha maki. Mudha maki kwe hada, ti mudha maki. Mudha maki, yes. Mudha maki. Luhuli, kuka kwa mudha maki dhile, ni kumanisha igoro nerea higoka. Meaning, mudu othe, modifina, mudu mogo, Murogi, aduwa the mahoza gila spirit, nimeko hota kumenya, hali uduoka. Nikiorona, aduwa ya meu umireti aige, maraho zila spirit ya divination. Dija ugande? Ya, ya, ya. Aige maraho zila spirit ya divination, niogo, noragoli. Ok. Nikiora igwa ginya mudu muko, agwa kwa kawaida, aya watada ina kule koge. No malaria ya maudu tamalea malaria ni pasta. Nanyita? Kweja mwaka kwa nani malaria ya no horo waki uleti. Tolea pasta. Kadoka yuwe ni malaria na horo, ulea pasta malaria na wakenea malaria na. Todo spiritual, in the spiritual realm, hali dominansi ya spirit iladi uroka hali ya duwa ya othe. Okay. Todo ni waves isi uroka. Ugo mudu othe we roho ine ni atapaka. It doesn't matter which roho. Nanyita? Itha imueno yukana ni roho wa okolino. Todo horo roho wa okolino mwige muna ni roho wa divination. Nanyita? Ulirikane lila madhi le kwa baruhi ya le. Ni mudu weto ngangawa ajiro mokolino. Nwe wadhi le kwa golino. Agithi bukusu. Kwa bukusu. Adhi kwa mabukusu le. Nigo madho dekile dini le. Eta kwa dini ya ke. Ya msabu. Dini ya msabu. Dini ya msabu weto deketo kumake kwa gona kia aroti. Todo aroti ni o moni liyo ne gai. Ulea bara ekoro. Ti mau mau. Ne aroti. Ti ako a mau mau. Ne ako a aroti. Niyo marotile. Na niyo maji ya kuheana direction. Mudhiyo, mwekeo, mwekeo, mudhihaha. Na asio aroti ya yari. Niyo masho kileo sprinter group emu egedhiye bukusu. Nikio naga bukusu na age kuyo ni matuwala naga. Todo nitole kiko gona kemwe. Ugekinya kinye na luka noru wa airetu wage kuyo ni keda. Mahi kilio niya. Na nakeche mama hikiriere maumireko. Ugekinyi la muna ni ogo kwa ratelele. Airetu wa mama hikirio ne baruhia. Aliagi mama hikirio ne nade. Aliagi mama hikirio ne turukana uguo. Nanyita? Noti kuhikio mama hikirio. Airetu aage kwa niyo magura nige. Magura liyaro meaya. Ok. Nona bishayo? Niyo magura ni makema asimireti. Uhadu hama tuweke nade. Magituweka age kwa. Nikio kwe kuduko kukwithi okole modrume wa mororogo, behavior na characteristics ni mwge kono kona ni mwunaade. Nwanyita? Behavior na characteristics kukwala ni mwge kono ni mwubaruhia. Todo he characteristics siho. Isi ni tolezie dipu ni dewe tolezie. Kedi la keu. Ule? Yes. Mudhama kire, kana udhama kire, already we kwenye la alutawira.
na mudushyo mudamaki ona dewe onake mhm nona ke no araruta wira mhm no dewe no iguru ria uthamaki iguru iguru mm-hmm. yani the spiritual realm mm-hmm. ria uthamaki mm-hmm. ni open mhm ni kyoru uraigwa mudu akigwa nie ni muthamaki mhm ena gati akugwa nie ni nie ni ucio muthamaki eh ugeke kwa nie ni mucio muthamaki ucio ge kwa nie ni muiti tondu iguru ni rihinguku na rikuhinguka ri ni rikusaga a lot of confusions muno muno especially kuri andu metako ma definer kana acio araguri kana ciago kana ciarogi ni rikusaga confusion tondu riu angels, foreign angels na angels ya gai sige transact in the spiritual realm ni kosaga a lot of confusion na a lot of misunderstanding. Lirikana mudogo ito Danieli, then wa Danieli ikomi lirikana bredia kuhoya lirikana kenelea higokire immediately no da menyire todu na kemuda maki wa pasia ni anyitire muraika ogweto Gabriel todu no watu metoka murigo ka gutwarira Danieli agikamatira gukuriera igoro akigiano nake diko ya 21 niguo Danieli arikire komenya maundu ni mahitanire agitia hinyonge mudu gweto Michael agitumo oke athia gateithure Gabriel no no igwa Gabriel ni muraika anyitito ni muthamaki kuri athamaki riu aciorona aingi makeria muthamaki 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 ni mapashia muthamaki ni mapashia mhm na kirema rahangani na kende kunyita muthamaki uri mhm eh okay nanyita kirema rahangani ni kunyita roho cio muthamaki ndugoke ma stop nigetha mafige revival okay nanyita revival ri niwe ithe wa muthamaki mhm wanyita kana uthamaki ri niguo I uthamaki niguo ithe wa revival na revival ni igirite uguo uthamaki weho tondu uthamaki niguo uguciara revival tondu ni uthamaki wa iguru yes nonita niguo ugukosi gukukugena revival na kwagya na revival ri teri tondu niguo nyina waitu na gweteri ugetikirika ya no getira kumani hau kirege kuhianeka niki kirege kuhianeka ri ni uthamaki uria urathana ni uriku uthamaki uria ugukorogethana ni uthamaki wa mau mau na ni watekire oba rira ithito ici ciari cieheririo ri mau mau ni marigainire conscious na magishoka uthamakine roho wa mau mau ni woronire roho wa agency roho wa mau mau ni woronire na mungike roho wa mau mau ni wo urona bururi witu wi thini wa roho wa mau mau roho wa rebellion against the system ni uthamaki wi thini wa roho wa mau mau wi thini wa mau mau na igitokuririkana wega ni atiriri kumagia riria bururi wa Kenya wa yathigire na wiyathiri mau mau matire mathana na nikio manyitire kimathi makimuthika na kimuthika mamuhete fengu nigetha mau mau ndigathane ni amathanaga tutire twatho ni mugikuyu tondu kinyata ni mukabi wanyita na kwa hwithi ti naha nara kwithi ndukiyo mundu gwito gena ni mukabi bari ya muhoho ni ukabi wanyita na aya ni ukabi na nikionaga riri kinyata ri ndatuaga ciana ciake mundu gwito ithe niri wa nuti uguo the first born matitu ito ithe wa kinyata niri wa uria niki kiu Uhuru etagwo Uhuru Muigai Kenyatta. Muigai ni brother ya Kenyatta. Okay. Ni ithe wa Ngengi. Ngengi Muigai. Kongo. Kongo wa Muigai. Ithe brother ya Kenyatta etagwo Muigai. Ciana cia Kenyatta first born ciothe ciitagwo brother ya Kenyatta. Ithe kweli ya riu. Ajita no watu eria ri nginya Kenyatta kuria ama shosho wa Kenyatta ri ni wa Naroko
nanyita no shoke urore haha twabate haha rena na rescos kenya ta agura na agurire mutumite ko wahu atinirio mugunda ni rinana haha rescos niho akeire mutumia wake wa mbere mutumire dagi akagira mugunda wa mbere nyene mugunda akihumo yumashe ni maudu ma muthenyo ngi eh to discuss you the maki. Yes. That's how intriguing it is, complicated it is. Aya moke te magatha na ri. Bari ya karijini na bari cingire. Sira push. Todo ni kurege ivi kurari na ivi to si me si mwena wito tiao. Okay. So mark tibete kigogona kiana de giatalam. Makara isap. Na magatu ikarira na makathana tondu ruto I hotire usinach uthamaki through gevito nikyo adiru kire 47 counties akirutaga sacrifices okay nigetha activate gevito gyo uthamaki kire kigireti atotorie ri activate uthamaki wa muthamaki ucio wari wa wetagwo Samoi wanyita no the fortunate thing to koleto nayo ni gukorete muthamaki uyo wao ri ndari na muto muto ni warengirwo ugitoro kwa British wanyita ugu na ge activate ni kwa activate no the kahota kokoro estable todo matire kiogo no mwana keo ni muge ni amenyire uri uthamaki uyago ni kiwathanire ndathanire ni undu wa besha ndathanire ni undu wa power athanire tondu ni muge ni wa ihoro wa magongona na uthamaki ni magongona kenya tari nake ari mugiriru maundu ini ma magongona nikio ekuheithia andu nginya muma nikio ekuheithia andu maundu maingi na agethie banana kegwire haria kenya to ire uthamaki nikuo guka mabiririe bara na ku agethie banana handu hetakwo muthurwa athi muthurwa ri ni athire agicamania na athuri akou akimaiya maiyo akimatunya uthamaki atigire mahandira muti hau wa muga nginya muthi ni wiho na kumania na hau akio uthamaki agitwaraga tundu no uthamaki wari ume banana nanyita no ni aiye andu acio maiyo tondu ni mumboi okay haire ajiro not bado ko banana ne kore ajiro na aboy todo ajiro ne vito na aboy ni a uthamaki ugo ni mari githito ki uthamaki na makeiya agithie na kio todo ni umete na ikobukafi yutu choke wo kafi gonie ole muge koyo ara ditamino ni mukafi nigwa kenya ta ni mukafi nioka ni ya na maudo ni ya ki ni ya maiyo na kio ya githito akio ya githito na makio tha maki mauma hau ri riri athuri marahotire gwecokera na kwimenya ri mundu ria marakorire amahe mugunda wa kwa kiranga ikigongona ri marakorire mundu gwito tobiko Kiriako. Kiriako. Ndehe. Mukavi. Mukavi. Kiriako tobiko. Kiriako tobiko. Kiriako tobiko ri. Nwe wathire nginya haria turari Mount Kenya. Akimahe kaigana rimu. Agikuyu tukiheo. Ihoero rito ni mukavi. Uhuru arigeteine. Tondu wake spirit ya mukavi. Niyo yathi gutunia. Tondu mukithito kia mukavi na githito kia mugikuyu ni kimwe. Oh, okay. Yes. Nanyita. Nikwenda kutarĩria githito nĩkĩ? Githito nĩ rĩtwa rĩa ũgĩkũyũ. Rĩa kwarĩria ũhoro wa ũgongoni. Kana kĩrĩa roho ũrĩa ũtũmĩkaga thĩiniĩ wa wĩki wa ũndũ. Okay. Kĩu nĩkĩo githito? Bibilia nĩ githito. Nanyita. Eto totago kiaria muno maje kugathia marari cha ithito. Ithi ithito ani matwikiria rogi aya. Eto ugire ici ni stories ya jamba. Nanyita. Gutire muthuri mugikuyu utari githito.
wake. Todo muthuri niwe mwathani wa muci wake. Nje niguo, niguo. Muthu othe muthamaki. Na muthu othe mugiko ni muthamaki. Ni ari muthigi. Na ni ari githito. Wega. Na gutire kindu kiri power ta wathani wa githito. Todo ni wathanaga thi. Mundu gwito Musa ri. Ari na muthigi. Akiuria ni Ngai atiriri. Nikio nyitite ta guoko. Akiuga ni muthigi. Akirore kiethe. Wale kiedhe ugetuika nyoka. Oke meri ya nyoka hili hige. Yes, yote. Agishoka kiwa ya mudhegi waku. Ugetuika mudhegi. Kiyo ni kiyo gedhito. Uche mweo yutu doa kumenya gedhito niki. Mbata kujiele kanya mwudu wa hage dira. Tarugu kwa ahono kiyo njwe mali basa hike ita mwono. Nakulinae. Nakulinae. Lema yuwe hivito. Kulikiki. Fya. Kulikiki. Na kei. Nuna kiedu. Pawa ikoro wa gedhito ine. Ya. Dekoro wa mwudu ine. Anointing ikoro githito ndiko nikionaga andu wo de ino no hubago kuo githi githi ne githito mudu gwetwo Haruni mudha elwo ne gai huba Haruni githi na kumani na Haruni yake jagwe kama wondo ya no nyita kiu nikio githito aruta ngwe yo ri ino ekirite Haruni agire kuringo na mwale wa nyina tondu ni ehubete nguo Anyway, I think yes. The near who better go no more one in an early girl. No, your daddy get the tone near who better go. Did I out there go or no go early girl? Did I get it? Right? Number three, to tell you how I'm the egg, tell you how I get the number three, my example, the quagge. Ni ora yo tutigane nayo ni ndu ithatu citwaranaga andu undu umwe Solomon liria auririo ni Ngai ukwenda nguhe ki etirie uge gukorwo na uge ni githito wisdom indo icio ni indo inya he muthigi he githi he mwa he taru mwano kana bibilia na ni hari ke uge wisdom icho ni shoyi vitu ile shada ni na mundu gwito Solomon no Musa da ni na indo ithatu no nyita ri buri tuke haha thutha uthamaki ni kuhandu na the federal ya uthamaki ni guikuruka na kumani na hau ri muthamaki uria uyu weho tondu ni uthamaki wa githito ri sumari ni uthamaki wao wa githito mare nda gutonyia ri raira ni uthamaki wao wa githito kia ko mare nda gutonyia ri the power of god hinya wa ngai ni uhehejete ithito ici anyita nikiro ni kwage na praising against ruto nikiro ni kwage na dagashoka dakari gain ona ageria gwikirau dakari gain na niwe fagete ni efage piu ni efaga muno we ni efage piu no dakari gain revolution odm kurwa ike kuria na tamagui kia magia kana nzo kuria na tamagui kia makia pig jubili ge kuria na tamagui kia makia udie ge kuria na tamagui the issue here is kumanya na this week with the nabere nigo kwaje kugena repercussions the repercussions si modulo oku affect when repercussions yo pio na jirane ne ni modulo to ligiji o mana ito amatera ligiji ire todo deyo ire power ine dirona agikiria mwako yo dirona 2024 ni mubugire kwa ugire uhoro atire marahayaga ngiri ngiri milioni igere ni koiburi kana no ni koiburi ni koiburi yes to no ubuli ubuli le ubuli le kauburi akiubura akiubura koi bara ile ekwaje kuma next week ekwaje kwamba kugutha koiburi auge ne besa ile kune kuma ne yagiru na nyita yauma hau ri tondu ne rigiji wa mwirite mari dhiritu imwe na rigiji makireti kiundu kiu riu koiburi ni ekurumio arumio nigetha ahinywo akihinywo ihinyiro ri ni ekuga ni ng'ania
kumani na hau ule ukwaje ligiji must go ligiji ni warehete ku ligiji ni wakiriona ligiji ni wakiena ginyagoge na vote of no confidence ndigetha mudogo toraira amoro odiga anegero gitikiu hey haikone gwetekira mwetekira mweki ate ndaga gwetekira mweki ate tokiraga Twakire hire kafu okay twakire hire kula nyinge kafu ini kireku igiki kyao luto igiririo ni githitu giake ndaigiririo ni kula cianyu luto da sidete acha luto da sidete no githitu giake ni kyo gia sidike muhotanire gikoni viziginya majaji majaji maugire atia nyu thi muhoya ngaira muhoya na ithe tuhoya ngaira tuhoyaga ni tukumenya no ni megutwira no githito gikirehe mohoro githito gikike tuthuri turia twitagwo twanade twitagwo tutaramu tuthe tugethi na tukikutha ithito ciao mwana wa wakicida in short uria ngwenda kiri dinamenya kiga tuma tuheane rugano ruru othe na ndiĩ ndĩageria kwĩ understand kĩndĩ ndĩraheana itotokia kũra ihue no ndũĩ nĩ kaguya tũrari ũhoro thamaki tũrari ũhoro thamaki tũti ũrĩte wĩ ũharĩrĩku wa thamaki ũyũ rĩ nonyita ũcio nĩguo ũramata tondũ ũthamaki nĩguo ũkaga mbere mũthamaki agoka second ũthamaki wa mau mau rĩrĩa mathire gĩthaka rĩ magĩkirĩtie ũthamaki nĩguo Kenyatta acokire gũka na gũkĩgĩa na short changing na the same as Moi ambĩte aikarĩte ũthamaki-inĩ wa Kenyatta nĩguo agĩũka Uhuru aikarĩte ũthamaki-inĩ wa Moi nĩgetha oke aikarĩte ũthamaki-inĩ wa Moi na wa Kibaki nĩgetha oke nake mũndũ ũgwĩtwo Ruto araikarĩte ũthamaki-inĩ wa Uhuru nĩgetha oke ũthamaki no nginya first rĩu kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũratha rĩ nĩ ũhoro wa ũthamaki ti mũthamaki mũthamaki nĩ useless mũthamaki nĩ baseless tũtirĩ na the ground for this tũgũcokanĩrĩrĩka na power ĩyo tondũ thamaki wĩkuo kĩgongona rĩ athuri a mau mau athuri arĩa athĩnjĩri ngai ti athĩnjĩri ngomi ti aya kenda ti yake kenda mũihũru kana kĩama kĩama kana gwatandae acio nĩ athĩnjĩri ngomi acio mathiaga kwarahũra andũ arĩa aku nĩ kũrĩ gĩkũyũ-inĩ nĩ kũrĩ athĩnjĩri ngai mathĩnjagĩra ngai acio nĩo makũnyitana mathiĩ o harĩa ngai ekũmatũma marute igongona igongona rĩu rĩarutwo rĩ nĩ magashift igongona rĩa mau mau tondũ ũthamaki wĩna mau mau na ũrĩa ũgwathana kana ũrĩa ũgwathana egũkorwo akonokete kuma ithagu-inĩ rĩa mau mau kana ũthamaki-inĩ wa mau mau kuma hau rĩ maruta igongona rĩrĩ rĩ nĩ magashift kuma kũrĩ gĩkũyũ mahande kĩgongona kĩa bũrũri okay no nyita right now arĩa othe mararatha mararatha tondũ marĩ mbũgũ-inĩ ciogo marĩ ũgo-inĩ mũndũ wothe ũrarathaa ũhoro wa mũthamaki mũgĩkũyũ arĩ ũgo-inĩ no nyita no thĩinĩ twarĩkania noguo athuria nĩ mekũruta igongona agongoni arĩa mathĩnjagĩra ngai nĩ magathiĩ harĩa magatũmwo nĩ ngai nĩ makaruta igongona igongona rĩu nĩ rĩtĩkĩrĩku na rĩa gĩkĩa gwĩtĩkĩrĩka rĩ nĩ makanengereria makoya ũthamaki ũyũ nĩgetha manyitithe mambararie kĩgongona kĩa mũgĩkũyũ gĩtuĩke international nĩho Yeshua Hamashia kĩgongona kĩa mũtharaba gĩgokĩra nonyita tũthame ũthamaki tondũ ũthamaki nĩ ũshiftaga kuma tene ũthamaki nĩ ũshiftaga rĩu officially kuma hingo ya mau mau ũthamaki ũshift tondũ ũthamaki ũyũ warĩ ũreho through kĩgongona kĩa Independent Church nĩo mahetwo mandate ĩyo hingo ya etagwo kahĩhia kana etagwo
kahihio ngeta ko kahihio aba higweo adwa sio I dependent yes ni maremiro I think ni kahihia yes ni kahihia ni maremiro tondu mathire manyita na kiongo na kia orthodox ri he handu mahatire na nyita ri kiongo na giki kia independent ri tondu ni gya niki nikire hete kwaga gukoro ukinyeria muniyoro uthamakini ri riu undu ucio uracokirio kuri athuri athinjeri ngai nigetha athinjeri ngai tondu independent adwa independent nio mari mathinjire ngai ma transit uthamaki kuma rugaini rwogo tume bugoini tuingire thakameini thakameini ya na ngwicia ngai ni amarahurite ni meguthie na mathie kiria mageka ri kikeka shift kure kigongona-ini kia Jesu na kumania na hau ri niguo riu uthamaki uyu turari uhoro waguo ukarugama wow wanyita mono no not after kana not until mothamaki maria mangi mothe ma maogo ma mbugu acio ndukamaigua ringi na nikiriigua nginya makanitha ni mekuhehenjeka akorwo ni mekuhehenjeka tondu kigongona kimwe ni gikarugama kigongona kia ngai mutura muoyo uguo mundu ta ndaiguira mundu gwitwo Rigijitha tondu ni muciraikiri ndagakorwo e deputy wa Kenya tugithii kunina mwaka no gwikikire undu utari wonekana thiini wa thi twari uhoro wa 2024 twari uhoro wa mwaka uyu tondu riu kuma Tuesday thi andu matirigira mbuge Tuesday kuma Tuesday mbari iria igukorwo kuo ni ya Rigiji must go no kuhoteke apostoli njuri yetu nikio maybe president Ruto ri ararehiria ko niguo kona brigade enough ya kumiria uri arekire ni riri aroire adwa ODM nigetha mamukuire mehia make position ile maramwikirie ni ile ciothe ciratumaga tunegene nigetha inyu muranegenaga ri munegenero ahote kubanga game ni genius so itako political genius negoshora we uragwa dine drahe tiari araya mai macio mothe aramira nguirai nigetha ahote kwibanga Ruto arebanga ni undu wa 20 eke irokari 2027 ni kira marekire ni kuhingura marahingurie secretary ya campaign na kora tu kadawe kinyia makiuga macio ndu marauga gainuo we matua mamu yeah you are right gainuo we kuri andu kuri ugakoro rucio few what will happen ni atiriri Ruto ni athondeka campaign team ni a harurania team eno ege ni a mitharurania othe riu aya mekwa jakorwa we agithondeka secretariat uwe ge kinya 2027 ndagakorwo na mundu wa kumufinga kuringana na mplani ciake tondu othe magakorwo barainĩ othe magakorwo makĩrana nũ gũikara nũ gũthiĩ nũ gũthiĩ nũ gũtuĩka Raila nĩ amba nĩ anyitwo mateka ũguo ndakahota kũbanga ĩhĩ na agacoka drop last meeting last minute kana nĩ hotwo gwatuĩkaga menemenetekero thamaki wa rĩu kĩrĩa ũgacoka kuona nĩ revolution ũtarĩ wona nĩ ũkũrikana kĩndũ kĩrĩa gĩatinga ĩngĩrire kanũ ĩgĩcoka ĩgĩcomoka ĩkĩnina maũndũ mothe nĩ hotororete gatokero andu turi ogo kuhururi uyu witu no kire ge ku determine ni gongona ya rekordu ni athuri acio yes to ni njui ni mekuigwa na ni maiguete ni maiguete mugambo wa ngai ni njui ni meguthie na kumania na hau determination ni ajia mau mau ni matekova officially kigongona ini mena power riu no ni mego take over officially kiogona ini thuna cia mau mau nicio cikwathana wow ni ndi no ndungi ndunyigatethie gwitu tugona ni meko ja kuga atiriri nie de mau mau nie mimi ni nini mimi ndio ki ni thuna ya mau mau ni hauma na riri na ihu rito ni ihu kana rito ni ni ngeri we mbere ya rirehetwo ri rire kurehwo turi rete iyo nini rehe ihu riu mbere ya ihu rirehetwo ri
dida do amone tukire ithwi niki mawita mata eke maite mata ehe magire kwa heri no mahena ba no mesa ni chama nyeke gongona ni kwa muthuri yeni utikuria sitako apostle dolaru ige na gutagirio gwo ningi mwirite na baya kwa ya thimo ni 0722 220 239 555 0722 239 555 gorago Nairobi ni kwa higurite kigongona kan wito ito tiri kanitha kiu ni kigongona kigongona giuka kwa ni andu oh othe ginyarogi matino kagana rogi wa madivina matino kagana gu na kuhona andu mahonaga ginyonao karigo gutire kwe kweka tenga ke yanga ke waigira kigongona ni kya ngai kyanjagia wira hau hau ngoro hala Hillslas Avenue nyoba itako Coffee Plaza gorofa ya itoga meza 9 floor alafu tuliganeti na nyumba yetu Kahawa House na mukiro ucio ngiwafara ni hari stage ya badhi chetago ize coach ugioka hau no kana uhure na be urona hau we muamukire na we mwitikireku yes kirira gike nigeda wetetithia after Tuesday yes kana tudhi hau Wednesday Thursday Heto maudu, gweda mukoro muonete, nigetha tuwejere makiria, na nigetha dimuhi ohoro wa hivito, kulea siya tuwaliru, kulea siyari, na maudu maigi maramane kika, na maramagiragia tokoro tuwe na mugi kuyo koro na power, kana mugi kuyo koro na control ya fori, todo idhwe rolele wa mugi kuyo. Tutire twatho ni mugi kuyo. Wele ito tumana apostol dola waru ige, mulata wako na njoka tukaragia nake, na ito tukaka atiri na apostol. Onagani aturehaga uiko wina woni ungiri onaveri itio ke haha ikare hatu hiyo atigingi ati uwogo ati nini simutabui sinini tigorimuka muno ni ndihire ture nitukurira free na ngurira ranji ukotuire so gayaro muradi manamu ikewega santeni sana